ati Nigerians wako wengi hata hapa Umoja Charity Wanjiru ni gwaraga wako wengi thirikari ya Kenya itakiheanaga kiria ikiheanaga marua ma kuhingura kanitha ugo kihorera horera ukinyete gwakinyire ate Nigeria matiga bururi wao moka mahingure makanitha bururi wa Kenya marenderio license no thirikari ne batie ukorwo kimenya uhoro uyu ria ire tumajirie gukuagira rojini makiuraga ovyo ovyo ni kwa batie ukorwo makiregulate makanitha o maranura biro ingi hamuno ndawa cia kurebia no iragerera JKIA ni muronire Kenya Airways mundu ingirite ni mundu kwasa ni mu Brazil okite Kenya ate na araikaraga ku nigetha atuike akiria ndawa cia kinyitirwo Britain ni murodire KTN ni irekire uchunguzi wa mundu ranyitirwo na ndawa cia kurevia mundu cio ndacoke kwa no pastor Kenya gutiri andu gutari gwi pastor mithemba yothe wenda mugango romboka atuikire pastor oka Kenya ekiragwo karaihenya ni ya uri akatuo pastor arogage andu ku sadaka ni nyingi muno thakame ya uitanga once you are in Kenya kanitha gothe ugitonya no uthirire kuo na wanyu Mkenya alisaiga until they accept 5 million challenge I will never go to church gutakire ungihonia mundu reke ngwira ono ko mundu ungihoera mundu ahone ndoyo ni mundu Nairobi ndoyo ni mundu Kenya ngima ni mundu ikarite handu guo nio ni iguaga agitindikiririo ni roho wa Ngai thio hoere mundu fulani akarega tondu nake cia ni kubahatisha ingithia cokera kuona Jabe mukariga no Ngai uhonanagia kogo wina witikio muiganu no uhutie mundu no kire ona kionje kiu no giukire mapasta maduragidira makao Kenya gutiri pasta gutari ona kire ganga a Nigeria mokire makihingũrĩrwo kanitha harĩa Ruiru na Juja na kuna kũu guothe mekuo mokire makihingũrĩrwo makanitha ni akibishop wao munene wa nene nĩ kũrĩa rungu moya-inĩ yothe makeranaga weri to nĩgo kiugaga Kenya ri gatoke tuhingũrĩre makanitha kama hingũrĩra they don't care na Hassan Mwangi karibu ona nĩ wahingũrĩirwo kanitha kana estaji kwa mogerega turusiro tani tiga ikuhotha mbeca cianyu ndiraigirira mbeca nyuma thabahu-inĩ maya koro mwamenya uria mwikaga koro wamenya toigirira mbeca ciaku kigongona kia nduma ndugikahotha onao ndugigathi kanitha gothe karetwo kigongona kana handu haretwo hena magongona urute mbia ciaku nengere kanitha ikaraihu stay away from churches ni ndinaiga ndukanateithia mundu I did not tell you to stay away from your God the creator Adonai Elohim Yahweh usene we wobira thina iguru ni ndinakwira wikare kuraihu na Ngai ndakwira wikare kuraihu na manyumba mareto makanitha ni thito ikoragwo ithikitwo kuo ni cio igwitaga na nikio tangitira wona ta gukurio guthinjwo kurio tari kuo urwo ni irio ta guti irathimo iheanagwo ni muhunjia irathimo ni Ngai uheanaga Kenya gutire muhunjia wikinyitie capacity ya gwitia mbura yure makiritwo magakirwo ni athuri aria mari atene athuri manyu wa baki matari na uru na mundu athuri acio magakorwo matio Kristiano niki no ni metaga Ngai akauria mbura kwagite muhunjia muthi uyu ungiuga shagara baganda mbura ekiure wa mutu tisire na thiomi abrakadosko shagara baganda libayanda limaseria limakirita limahoteva lima mpesa makarikia na pebiru namba na tiru namba na ndo kinya namba cia mukagwe cia ciana marejestire ciana tiru namba ona cienda ciana cia itiko ikinyetie miaka 18 no moirwo passport nigetha passport number registered business number tondu maretigira ku register na mundu wao itikore maregister na ciana itakinyetie miaka 18 thirikari ibete kumatunya nginya mbia icio ni ura marejestire na namba ciao ciothe cingiha riu makahuthira passport cia ciana gwikira tiru namba mekagirirwo mbeca bengi andu mewira na ni wira wa ngoma mararuta na mukamariha tuko na muthenya Mkenya alisaiga niliki kinai ukinai kanta birakeli ya kubeba kago ya wizi so makigudia hey kanta birakeli eko yo Muraya nise kwa ruga cia gutisa ruga cia biashara na ngithikiririo kaigwa cigo icio no cia cokerwo paragraph ikirikari muire uge thiini wari tore Jesu agacokera cigo icio igiri ta muhunjia ni da suspect ile mundu ucio tene matuikite hindi ciothe kwahothwo muno Bwana Yesu amesema mama Mungu amesema na ametoa amebarikiwa yule utanaruta tondu naruta hindi iyo ndanarathimo
Kumesemekana kutanyesha mvua ya baraka katika nyumba zao. Watoto wao watabarikiwa. Watoto wao wamefanyiwa. Nonsense. Uka mafanganite kube. Hei bore iro ne modo thoma akua je mako mafanganite ne modo mutu bati uthioma na tahurirwo. Andu ange mungihana to gutaura thimi no uragwo. Urutagwo juju ne security iko ikuite ina mesinga guku. Acio muthuri mwana hau mwandu makiaria menyihite ukakora very dangerous people. Makanitha majia guthiomo magitauragwo mukamenyaga. O ni ukora no wambia. To mama ndungi prove uthiomi. Iko sawa je gũcithio manyage kũhingũra maitho tonda menya wanjia gũtũia rĩu ĩyo nĩ njĩra ya gũtũia we. Twenda kũgũra trust ni ndũkana thiome atĩ nĩguo ngũre trust ndanjire gũthiomerwo ndĩ mwana. Ndakũrire ngĩigua thiomi. Cia thioma wona igataũrwo na cia thikũ ici itirũ ndiko ikiuga nĩ ũmbũrũ citi tondũ na imwe njigua nginya Ngai akĩaria. No kairĩtu karĩa kerĩ gĩtaũkaga nĩ tũiguaga kau kena Ngai. Kau karĩte thĩna atũra ngũ cia kahoyaga. Odo mo maikagira andu kire matari mamenya na wikagirio roho muru wathi kanitha ici mundu wothe thomete kanitha ici cia kiroho cia Illuminati ci Kenya thiomi muthio mati cia Ngai ni cia kwa Illuminati no wikagirio thiomi no gathioma no urathioma na language ya kwa ngoma nitwacikuranire thiomi cia ngoma ni gukwira igithiomo icio ni cia kuzimu ici ti cia Ngai spiritual robbing kajia kuiyo Ntene mio kukusheshe ne dona sio he mundu ugaga mio kukusheshe icio uga muhene gena ne romera mena agithurai ma Nigeria ne mari aragia nginya ke ibu na ke imo na ke na ko tondu mutiwe kabira cia mukaiga no thiomi mundu ahoya kahoya na kiruga yake thiruga icio tekene cia Kenya cia ke Nigeria uriga ne thiomi na riu agorokio thia githurai mathia ku makiciria toka nira kathoka hingurwe ne mubisha bure munene muno thiini wa Kenya ri ni kama ole wen ni ndikumurio ndo kende mukirire miaka 5 igioka mukahe horo ni Ruru Bridge ni oria exactly shiro because all these people use same tongue and wonders how we wanaigua thiomi 1980s na 90s cia thioma gwoguo macokera cigo igiri kana ithatu thiomi akiri language to guturaria gikuyu iratinda ngicokera kigo kimwe ai kairo wale confused. God is not a respecter of a person. Kwa no create thauti igikirite thiomi ina language ira create sentence na to nginya cokera sentence wari nginegi ndi igua gori mura jigua andu makiuga kaigwe ti undu irauga oti kwari araria no na makoni mahoya gutiri mahoya mangihoya ngithemba kiu ni no amerire no nginya mathiome nigetha matise mere andu ni tondu mamenyire ndungigura trust ya andu uteguthioma kwa no nginya ugure trust na kuthioma ciugo igiri utoritio mundu ona kiguaga we empty ona igithioma go itire breakthrough thoughts cia Ngai na ndari na roho naguo ikari kugambara na gutunegenera ntunogete Eri kinenda kuhoya nenda ko kati eri kirenda kuhunjia no hunjie ndeke tate tuhinge ni ikara muno muthi ai mashaka limayanda waigo gogesi andu ni marathio mana aigo uri cigo ici igiri ni gaikara kigari mashaka limayanda tondu ndare atakunyitithania cigo inya kana ithano cia mwe no igiri agathia gatamba agathia gathoko ngerera ingi ithatu wiki iyo ingi shagara baganda limakadosko ngi kanyitithania abrakadabra magadosko mayanda ni masheria ni makeke aria meme muri njaga ni mota kunyitithania laini ithatu laini yani cigo ithathatu cia tugucokerwo maita meri goka maita 12 kaigwe tandu marathioma no amuthikiriria gutio arauga ni gutisa mutigikoro mwaragia na thiomi cia raika matuine na Kenya niguo kwina thina muingi thiomi cia raika na nduri na hinya wa Ngai o wothe ikoro igikuroria ku ni raika aku na ndungihoera mundu ahone na uraria thina tukiria hapana gutire ndugikoro tihoyaga na thiomi cia raika na ruga cia matuine no nginya kihuha kingikunyita we no utinirio kuguru na kansa mwire ni maheni icio wecirie ni cia kuria muhunjia wanyu watuikiirie roho waku na ngimena muthiori kanitha na munene wanyu ni munene wa Kenya yothe kasia
Chatidia mise igoro ni cia kuzimu. Imashaka imayanda. Abrakadosko abra shagara bagada. Shagara bagada yogo ni ando the Kenya. Utiri muhuje Kenya to ikuga shagara bagada. Kai wa ogesi agure to hari Uganda. Uganda ni kuri irima riu ria gwikitu bene jiguaga. Tene ho mageragira niho potoweri. Ya kugira kwa Uganda kasia. Na limayanda limaye keria. Tigo to heni ni tunogete ni maheni maya. Ni amuru jowe na muthiori na muru wa ithe no uga Kenya. Kum kum. Thank you. The tongues without interpretations is forbidden. Dia misa deitara ta uro sire to itikana go to rume sege marati se tire to akira gati to tikero to alu maroho. Ne to rekete ko me otiro ho mutura alu mato no mutoro to mwena roho. Mutire na ngai. Kago mutiko rago to keruma. Gutiko Kenya kinyete hare ya kinyira ne kinyete ne na fina huje Illuminati. O mugitwete gutikage gutikone mundu ukwaria. Te mandiko ni mane maugete rukana rumero horo karuma roho da kohero. No wina roho wa ngai. Ate to amukirira Kenya gutakiri gutagituire. Oko mekwe mekundu tutoi ti ala me mitandao-ini. Ala me mitandao-ini othe mako makihuyuka ni kugamba. Toro no mamuhenirie mamuyire TikTok, mamuhenie vide makigamba ta magikuga kuu mumai mamuye bio. Tiri undu ungitiga wici. Na kuiyana kwa sababu gutiri kindu kiu kia makia. Ta wici wa kiroho. Muraiyo muturire anyu mutekumenya. Ona kabaici ara maiyaga mbia. Ukira riu ara maramuya nyota na guikiria gikuo karutu muruta sadaka. Ndikumenyete ma ni ndona Knighthood ni aura ni mundu atangihura no rire ngiaria na thimu yana ndinona message